Thikũ 4 thutha wa mwaki gũcina thoko ya Toe itũũra-inĩ rĩa Kĩbĩra, mwaki ũngĩ nĩ ũtuthũkĩte na gũcina thoko ya Mũtindwa, magana ma onjoria magĩtigwo na hathara ya mamirioni ma mbeca. Jimmy Waitherero nĩ ũmwe wa arĩa mahũragĩra biacara thoko-inĩ ĩyo ya Mũtindwa na arauga atigĩtwo na hathara ya ciringi mirioni 1, akiuga aingĩ a onjoria maratanya ũteithio wa thirikari. Viongozi acio othe maũndũ marĩa maria haha moke matũ support tondũ thaa ici economy ĩ igũrũ mũno na ithuĩ andũ a biacara rĩu twĩ mũico. Mary Mukira nĩ mwendia wa nguo cia ciana na augĩte kĩeha gĩake kĩnene nĩ atĩ biacara ĩno nĩyo ĩrarĩ mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wake. Pigiwa simu asubuhi, nimefika hapa saa 10 nikapata kila kitu yangu yote imechomeka. Nashindwa nianzie wapi, watoto wangu wanakula huku. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ acerete thoko-inĩ ĩno aumagarĩtio nĩ atongoria angĩ na kwĩrĩra onjoria ũteithio wa thirikari ya kaunti wa gwaka thoko ĩyo werũ na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3 iria ikũgayũkanio gatagatĩ ka onjoria 600. I will make sure you get support in cash. I will start with 3 million shillings ambayo nitapatia chairman na kupatia mita 3. Of the 600, give each of them first 5000. Materials ya kujenga nitawapatia. Yeah? Kama ni chuma, kama ni mabati mzuri, pia hizi zilikuwa zimechapa kiasi. Kwa sababu when they have a fire, it is our failure. It is the congestion that we have in Nairobi. It is the lack of proper markets. Ha? Alafu governor, sasa tutawapatia mabati, that is a temporary. Hĩndĩ o ĩyo, Gavana Sakaja augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kĩhumo kĩa mwaki ũcio kĩmenyeke, akiuga ũtuĩria kinyi nĩ ũratabarwo tondũ ica ikuhĩ mĩaki thoko-inĩ nĩ yongererekete. Viongozi wa hawa traders tunakashifu kwa ukali kwa wale wanapanga hii mambo, na vile governor amesema DCI ingilie hii maneno, tuone ni watu gani wanafanya hii mambo, kwa sababu hii ni hasara tupu. Kutoka vile mmeona vimefanyika ni hasara tupu. Hawa traders wataanzia wapi na watatokea tena wapi? Hakuna mtu anawasongesha kutoka pale mko. Kama kuna mtu ako nayo mpango aende kwingine. Watu wetu hapo. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Laban orĩtie thirikari ya kaunti yongerere ngari cia kũhoria mĩaki thutha wa onjoria kuga atĩ ngari ya kũhoria mwaki ĩrakinyire ĩcereirwo. Rĩu onjoria thoko-inĩ ya Mũtindwa mwena wa Buruburu matigĩtwo ona matigari tu ma mabati na cuma iria irakĩte nduka ciao, marĩ na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari ya kaunti nĩ kũmateithĩrĩria nĩgetha mahote gũgathũkũma rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.